Shamba, you knew she ran it with military, not just for her skill, but for her ability to make patients laugh, even when they were feeling their worst. She retired in 1968, but if you asked her, she should say she just changed uniforms from nurses' whites to farmers' boots. Jane's retirement was anything but restful. She threw herself into coffee and dairy farming, not to mention treating the ill. And if you ever visited her shamba, you knew she ran it with military precision. Unless, of course, her grandchildren were around, in which case all bets were off. She was always ready with a story, a snack, and a gentle reminder to mind your manners or else. Family. In 1947, Mom married her beloved Parkson Kamau Mushunu. They later renewed their marriage vows at ACC and S Gedima Church on January 27, 1998. Together, they raised 10 wonderful children, namely Frida Njoki, James Mushunu, Marilyn Wambui, Catherine Waithera, Daniel Mbogo of Boston, USA, Stephen Gidenji, Hilda Wanjeri, Honorable Jamlek Kamau, Roxanne Modoni of Texas, USA, and Engineer Kamau, Kenneth Kamau of Mantrak. She was mother-in-law to the late Wilson Gige, Bernadette Wanjiro, Grace Mbogo of USA, Nancy Wamboi, Agnes Irungu, Josephine Duko, and Linda Achieng. She was stepmom to the late John Mushunu, Rosemary Njeri, Bernadette Mwaneki, late Nathan Gonjo, Ann Kahuro, Evans Gidenji, Joyce Kinandu, Elijah Karago, Mercy Kamwenye, Kamweya, Julia Kinandu, and John Mohodhia. She was the proud grandmother of Charles Ngige, Jackie Ngige, Andrew Ngige of UK, Pauline Ngige, Jane Mushunu, Kimani Mushunu, Chris Kamau, Wendy Wanjiko, UK, Anne Kariuki, Engineer Jane Kariuki, Germany, Melissa Kariuki, Germany, Stephen Mbogo, USA, Dr. Jane Fernandez, USA, Lillian Mbogo, USA, Engineer Kevin Mbogo, USA, Brian Gidenji, Ian Gidenji, Jeff Gidenji, Engineer G. Gatabaki, Piki Kamau, Dr. Winnie Shaban, Parkson Irongo, Nikki Irongo, Jamie Irongo, Janelle Irongo, Angel Irongo, Rick Karongo of USA, Alvin Karongo, USA, Keith Karongo, USA, Parkson Njoroge, Bani Njoroge, Asha Mbogo, and she was a great grandmother of 28. If you ask any of them, they'll tell you Mom's love was fierce. Her advice was free and frequent, and her hugs could cure just about anything. Her home was a revolving door for family and friends where laughter was loud, food was plenty, and no one ever left hungry or without a bit of gentle teasing. Mom had a way of making everyone feel like her favorite, though we all secretly suspected it was true. Faith and community involvement. Jane's faith was the anchor of her life. Baptized at ACK Muthiria in 1940, she later joined African Christian Church and Schools, ACC and S Gedima. It is worth noting, Jane and her husband donated the land on which ACC and S Gatune Church sits. She was one of the oldest and enthusiastic members of the Women's Action Group. If you ever wanted to see true leadership, just watch Jane organizing a fundraiser or leading a song. She could rally a crowd faster than you could say hallelujah. She could praise with the best, sing with the loudest. Health and final days. For most of her life, Jane enjoyed robust health. From August 2025, her health began to decline, yet she faced it with the same humor and grace that defined her life. Even in the hospital, she was more likely to check on the other nurses than the other way round. She had various admissions at Nairobi and Aga Khan hospitals. On 16 January 2026, she was admitted at Aga Khan University Hospital High Dependency Unit, where she continued receiving treatment. Surrounded by her family, Mom left us on January 24th, 2026 at around 5:20 p.m. She slipped away as she lived peacefully, with dignity, and with her loved ones by her side. Legacy. Jane Wanjiku Kamau leaves behind a legacy of love, laughter, and faith. She taught us to work hard, to care deeply, and to never underestimate the power of a well-timed joke. Her memory will live on in her children, grandchildren, great-grandchildren, and in every story we will tell around the table. As we say goodbye, let us remember her with joy. Let's laugh at her jokes, share her wisdom, and never forget the warmth of her embrace or the taste of her legendary chicken. May her soul rest in eternal peace, and may her spirit continue to guide and inspire us all. Thank you. Good morning, everyone. My name is Hilda Wanjeri, and I'm here to read as the daughter in Kikuyu. Rugano rwa maitũ Jane Wanjikũ Kamau. Athuri, atumia na andũ a family, arata na arĩa othe macemanĩtie gũkũ gũtĩa muoyo wa maitũ witũ twendete mũno. Ũmũthĩ tũcemanĩtie haha ithuothe ti tondũ twa gũcakaya gĩkuũ kĩa maitũ, no nĩ gũkenera rũgendo rwa mwanya rwa Jane Wanjikũ Kamau, mũtumia ũrĩa wendo wake, mĩtheko na ng'ano ciake itakariganĩra. Gũciarwo. Maitũ Jane Wanjikũ Kamau aciarirwo mwaka-inĩ wa 1930 itũũra-inĩ rĩa Mũthiria, Kĩharũ, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo atigairĩ Danieli Mbogo na mũtumia wake Frida Njoki. Maciaranĩirwo na Jamlake Irũngũ Mbogo. Mũtũrĩre wa tene. Mũtũrĩre wa maitũ Jane Wanjikũ warĩ na wa ũcamba, wĩtĩkio na wendo mũnene kũrĩ arĩa marĩ na mweke wa kũmũmenya kuma arĩ o mũnini. Maitũ Jane Wanjikũ arĩ mũndũ wa bata mũno. Mĩario ya family ĩtwĩraga atĩ arĩ arĩ na mĩaka ĩtano, arĩ na mĩaka ĩtano, arĩ na mĩaka ĩtano nĩ athaga mũrũ wa nyina maũndũ mothe na ageka ũguo akenete. Nĩ erutire maũndũ maingĩ kuma kũrĩ aciari ake na andũ a itũũra rĩake, marĩa acokire kuonereria andũ arĩa angĩ. Gĩthomo na wĩra. Maitũ Jane Wanjikũ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Mũthiria Primary mwaka wa 1937. Arĩ cukuru nĩ endete mũno mĩthako, na mũthenya ũmwe agĩthaka mũbira wa netball nĩ ainĩkire kũgũrũ kũrĩa aikarire mĩeri 3 thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ thibitarĩ nĩ agĩire na wendi wa kũmenya ũrigiti na mwĩtwo wa wĩra na wa nathi ũkĩambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio akĩingĩra cukuru wa ũrutani wa mathomo ma ũrigiti na akĩrĩkia gĩthomo kĩu mwaka-inĩ wa 1946. Nĩ ambĩrĩirie ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mũriranjas na thutha ũcio agĩtũmwo thibitarĩ wa Kĩgumo. Maitũ nĩ amenyekaga nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa gũthekagia arwaru ona arĩa maraigua ũru mwĩrĩ. Kũrĩ mwaka wa 1968 nĩguo maitũ athire ritaya kũrĩa we ona ũngĩmũria oigaga atĩ Agarũrire nguo ciake cia mwĩrĩ kuma cia nathi nginya cia mũrĩmi. Maitũ ndaigana kũhurũka amu nĩ ehandire mũno wĩra-inĩ wa kũrĩma na kũrĩithia mahiũ. Ona athondekaga arĩa arwaru na mũndũ waceraga mũgũnda wake nĩ amenyaga atĩ wĩra wake arutaga na ũcamba na mĩbango. Arakoragwo eharĩirie hingo ciothe kũheana ũtaaro kũrĩ andũ othe anene na akũrũ. Ũtũũro wa bamĩrĩ. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1947, maitũ Jane Wanjikũ nĩ mendanire na mwendwa wake Parkson Kamau Mũcũnũ na makĩhikania. Thutha-inĩ nĩ macokire makerũhia kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa ACC and S Gĩthima, January 27, 1998. Nĩ matanahĩirwo na ciana ikũmi cia magegania nĩo Frida Njoki, James Muchunu, Marilyn Wambui, Catherine Waithera, Daniel Bogo, Boston, USA, Stephen Githinji, Hilda Wanjeri, Honorable Henrik Jamlik Kamau, Roxanne Muthoni, Texas, na Engineer Kenneth Kamau, Mantrak. Arĩ maitũ maitũ wa wendo wa mũtigaini wa mũtigairĩ Wills arĩ maitũ wa wendo wa mũtigairĩ Wilson Ngigĩ na Bernadette Wanjirũ, Grace Mbogo, USA, Nancy Wambui, Agnes Irungu, Josephine Nduku na Linda Achieng. Ararĩ nyina mũreri wa mũtigairĩ John Muchunu, Rosemary Jerry, Bernadette Mwaniki, Nathan Gojo, Ann Kahuro, Evans Githinji, Joyce Kinandu, Elijah Karagu, Mercy Kamwea, Julia Kinandu na Joan Muhuthia. Arĩ cũcũ wa Charles Ngigĩ, Jackie Ngigĩ, Andrew Ngigĩ, UK, Pauline Ngigĩ, Jane Muchunu, Kimani Muchunu, Chris Kamau, Wendy Wanjiku, UK, Ann Kariuki, Engineer Jane Kariuki, Germany, Melissa Kariuki, Germany, Stephen Bogo, USA, Dr. Jane Fernandez, USA, Lilian Bogo, USA, Engineer Kevin Bogo, USA, Brian Githinji, Ian Githinji, Jeff Githinji, Engineer G. Gatabaki, Piki Kamau, Dr. William Shaban, Parkson Irungu, Nikki Irungu, Jamie Irungu, Janelle Irungu, Angel Irungu, Rick Karungo, USA, Alvin Karungo, USA, Keith Karungo, USA, Parkson Njoroge, Bani Njoroge, Asha Njoroge, na ararĩ na tũcũcũ 28 ikũmi 28. Ũngĩũria mũndũ o wothe nĩ egũkwĩra atĩ maitũ ararĩ mwendi andũ mũno. Araheaga ũtaaro hatarĩ marĩhi na kũhĩmbĩria andũ gwake nĩ kũngĩrahonirie ũndũ o wothe. Mũciĩ wake ũrarĩ mũrango wa gũcenjia wa andũ a bamĩrĩ na arata, kũrĩa andũ marathekaga na mũgambo mũnene. Irio ciarĩ nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũroimaga na ng'aragu. Maitũ nĩ ararĩ na njĩra ya gũtũma andũ othe maigue mendetwo mũno. Wĩtĩkio na gũteithĩrĩria kanitha. Wĩtĩkio wa maitũ Jane Wanjikũ nĩguo ũrarĩ rũrigi rwa muoyo wake. Abatithirio kanitha-inĩ wa ACK Mũthiria mwaka-inĩ wa 1940. Thutha-inĩ akĩingĩra African Christian Church and Schools, ACC and S Gĩthima. Nĩ wega kũririkana atĩ Jane na mũthuri wake nĩo maheanire mũgũnda ũrĩa kanitha wa Gatune wa ACCNS wakĩtwo. Ararĩ ũmwe wa arĩa mararĩ akũrũ mũno na mararĩ na kĩo thĩinĩ wa kĩama kĩa atumia. Maitũ Jane Wanjikũ nĩ ararĩ na ũtongoria wa ma ta akĩbanga mũcemanio wa gũcokanĩrĩria mbeca kana gũtongoria rwĩmbo. Nĩ arahotaga gũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ na ihenya gũkĩra ũrĩa angĩrahotire kuga haleluya. Nĩ arahotaga kũhoya wega mũno na akaina na mũgambo mũnene ma. Ũgima wa mwĩrĩ na matukũ ma kũrigĩrĩria. Maitũ Jane Wanjikũ arakoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũũro-inĩ wake wothe. Kuma mweri wa 8 mwaka 2025 nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, ona gũtuĩka arĩ na ũcanjamũku na riri o ũrĩa akoretwo naguo mũtũũrĩre-inĩ wake. Nĩ arakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ta Nairobi Hospital na Aga Khan University Hospital. Mweri wa 16 January mwaka ũyũ wa 2026 nĩ akomire thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan University Hospital HDU, High Dependency Unit, na kũrĩ mweri wa 24 January o mwaka ũyũ wa 2026 ta thaa 11 na ndagĩka 20 cia hwaĩ-inĩ, bamĩrĩ yake ĩrĩ ho nĩ ahurũkire na thayũ. Maitũ Wanjikũ Jane Wanjikũ Kamau nĩ atiga igai rĩa wendo, gĩkeno na wĩtĩkio. Atũrutĩte atũrutire kũruta wĩra na kĩo, kũmenyanĩrĩra mũno na bata wa andũ othe gũikara makenete. Ũririkania wake ũgũtũũra thĩinĩ wa ciana ciake, njiarwa na njiarwa. Ona tũgĩtigana nake, rekei tũmũririkanage tu na gĩkeno. Rekei tũkenere gĩkeno gĩake, tũgayane ũũgĩ wake na tũtikanariganĩrwo nĩ ũcayanĩri na ũtaaro wake. Thank you, thank you, thank you, thank you.